Morning. Nĩ twacokereria rĩngĩ na ngakĩhoka atĩ wĩ mwega na maũndũ mothe nĩ mega na Ngai nĩ akwendete mũno makĩria. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Grace Destiny, na nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo wetereire mũno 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 na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mũciĩ. No nĩ ngũririkanagia atĩrĩrĩ, kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũno tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ nĩ angĩkorwo no ũhote kwenda mũndũ ũcio ũtakũhana, mũndũ ũcio ũkoragwo atahana tawe. Andũ mahotagwo, nĩ ũhotaga na ihenya mũno gũkorwo ũkĩenda mũndũ ũthekaga tawe, mũndũ ũkenaga tawe, mũndũ wĩna mĩtugo ta yaku. No kĩgeranio kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno nĩ kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũkũrakaragia, mũndũ ũcio ũngĩ wonaga ta taiganĩire, mũndũ ũcio ũngĩ ũiguaga ũkĩmuona to ũngĩkua, tondũ Jesu atwendire na tũtiahananaga nake, twarĩ ehigia mũno, no nĩ okire na agĩtwenda o ũguo twarĩ, tondũ kĩgeranio gĩake kĩarĩ gĩa gũtũhonokia. Wahota kũhonokia mũndũ ũcio na tha ciaku na wendo waku na kũmuohera, na nĩgetha nake mũtũrĩre waku ũgacĩre. No ũhote kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũkũrakaragia? Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na Grace Destiny. Hallelujah. Ndaigua to kũndakaria. Nĩkĩ Rũcinĩ ndeka? rwa ndũngĩndoke atĩ ndĩnyende ũ. Mũndũ ũcio ũngĩ ũtahana tawe, ũkũrakaragia, tondũ Jesu rĩ etwendire na tũtiahanaine. Niĩ itakĩrĩ Jesu. Ĩhĩ, na Oh. tondũ twĩ arũmĩrĩri ake rĩ, Ĩĩ. tũrĩ arũmĩrĩri a Jesu, nendaga twĩke ũrĩa ekaga. Ũngĩhota gũkorwo ũkĩenda mũndũ ũcio ũngĩ ũkũrakaragia Ta rĩu mũno mũndũ no oke hau athecange mwana wakwa orage na ndĩmwende rũciũ. Na Nĩguo nĩkĩo ũrauga. Na nĩkĩo twerirwo atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũkũrakaragia, tondũ hau noho ũkũhĩtũka kĩgeranio Kĩgeranio. kĩa matu-inĩ. Ko Jesu nĩ Ndagwa atwĩrorire. ũguo. Nĩ wagwa. Ndĩna ii. Wĩna ii. Mwathani tũteithie ithuothe nginya mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ mwega? Ũguo nĩguo Wangeci arauga, na ti Wangeci, nĩ maandĩko ma Kĩu Ngai. nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai njũkire nakĩo arotũteithia. rũcinĩ. Nĩ kĩa ngia. Ũngĩkĩaria mba itanaingĩra gũkũ nawe hakuhĩ gũthũkĩria mũthenya, no kũiga Mũndũ maũndũ ũcio macio ũrakũrakaria, kando. tondũ nĩ ndona hena mũndũ Ĩĩ, na nĩ ũrakũrakaria rĩ, mũno. muohere, tondũ kĩu Ndakwĩra nĩkĩo mbere ya Ngai no kĩgeranio. Thĩinĩ wa ngoro ndirĩ na ma. Yes, geithania. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV? Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega twaroka gũkũ twaranĩrie niĩ nawe nĩgetha mĩtũrĩre itũ na mĩciĩ itũ ĩrũgame, nĩ tondũ Ngai nĩwe warĩ kĩhumo kĩa mĩciĩ na nowe mũmĩtũria. Ũngĩĩhoka we ndũngĩhota, no twamwĩhokera nĩ tũgũtũria mĩciĩ. Thank you. Rĩu rĩ, atĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ihiko thĩinĩ wa ikĩro ndiganu, yani social status na Gĩthũngũ. Na njĩra nguhĩ rĩ, no nginya mũndũ ahikie mũndũ wa kĩrathi gĩake? No nginya mũndũ Kĩrathi nĩ ahikie kuga kana atĩa? ahike? Okay, kĩrathi nĩ njĩra nyingĩ. No ũkorwo nĩ kĩrathi kĩ mbeca, kana gĩ gĩthomo, kana kĩ race, kana nginya gĩ kabira. Yani rĩ, no toguo kwaragia ũguo wambĩrĩria atĩ mũndũ ũcio ũhana tawe, tondũ maita maingĩ twethaga andũ arĩa tũrahotana, mũndũ tũraria rũthiomi rũmwe, mũndũ tumĩte runda nake, ũguo nĩ twaragia Acio nĩ language, nĩ nĩ tũhotana, mwendanaga na nĩ ihenya. tũflowaga automatically, tũtibataraga kwĩringanĩrĩria. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ umaga handũ nawe ũkoima hangĩ, atĩ no mwethire meeting point, na maita maingĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ kuma kũrĩa kĩhumo gĩake kĩrĩ, akaremwo nĩ gũka. Koguo tũrarĩrĩria rĩrĩ, baida na hathara cia kũhikania andũ maumĩte ikĩro ngũrani. Haya, twarĩrĩrie rĩrĩ, kĩrĩa gĩkoragwo gĩ very practical. Mũtumia wĩna mbeca gũkĩra mũthuri wake. Hau noho tũkwambia. Handũ haha nĩ hakoragwo na nĩho hena thĩna mũno thikũ ici, tondũ atumia nĩ matuĩkire mũno empowered, kana makĩgĩa na ũhoti mũnene mũno kĩmbeca. Nĩ magĩire mĩhang'o, nĩ mahingũrĩirwo mĩeke nginya nĩ thirikari, makĩgĩa na ũhoro wa kuoywo na igũrũ mũno, na tũgĩkinya handũ athuri makĩhana ta marahotoma na atumia makĩambarara mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũrehete thĩna thĩinĩ wa ihiko, tondũ he maũndũ merĩ marekĩka. Either mũtumia agetĩa mũno na akahũthia anake matarĩ na mbeca. Ũgakorwo wĩ mũirĩtu wĩna mbeca, ũkayonaga ũkanyarara mwanake Mũndũ ũtarĩ na ũtarĩ na kĩndũ. mbeca. Koguo ũgakoragwo we wetagĩrĩra ũkorio nĩ mũndũ wa level yaku, na agaikaranga mũno atanoka, tondũ nake ndarĩ na wĩra wa mũndũ wa level yake, tondũ nao arũme nĩ mendete mũno kuoya anake nĩ oi mũno. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ wĩnyihie thĩinĩ wa moko maitho-inĩ ma Jehova, nake nĩ egũkwambararia. Na nĩ ũĩ arũme mombĩtwo me mũhiano wa Ngai, koguo Mendaga nĩ mendaga kuoya. Ũguo nĩ ũgũkora mwanake wĩna mbeca ategũtinda akĩ notice mũirĩtu wĩna mbia, aracaria ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩgetha amwambararĩrie status na amũthondekere mũtũrĩre. No kona airĩtu aingĩ arĩa mena mbeca rĩ, nĩ maraikara ũguo me single nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo nĩ ũndũ wa kĩrathi. Number two, Ũkona nao arũme nĩ mareti rĩu kugĩte ũhoro wa mũirĩtu gwĩtĩa na kũ write off anake matarĩ na mbeca. Mũndũrũme nake akagĩa na guoya wana mũirĩtu ena mbeca na ena kĩrathi kĩa igũrũ, kaigua hĩ, ũyũ rĩ, niĩ nĩ tũkũhotana nake ũguo, ũkamũhe goro atĩa ũtanamba kũmenya ngoro yake. Hena thĩna tondũ mbeca ticio mũndũ, mbeca ticio ituaga mũndũ mũndũ, na mũndũ mwega nĩ mwega ena mbia kana atarĩ, atarĩ. Na mũndũ mũru nĩ mũru enacio kana atarĩ. Niĩ nĩ njiguĩte ng'ano nyingĩ cia mũndũ ũrokaga kwĩra ta angĩ a US, andũ aingĩ a mũrĩmo arĩa rĩngĩ twaragia nao na thimũ, mũndũ ũrokaga kwĩra kairĩtu kau ndakarutire gĩcagi, ona gathiĩ arũgamĩrĩire Nairobi, Nairobi kaingĩrire tũgĩthiĩ airport, ndakagĩrire gĩcagi ngĩhĩtũkĩria Nairobi taũni tũgĩthiĩ Jomo Kenyatta, ngĩingĩra ndege, ngĩrehe gũkũ, ngĩtwara thukuru, ngĩthomithia, ngĩgacũra. Thaa ici ndendaga kũnyona. Ngera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ti gũthoma gwatũmire athũke, ndarĩ mwega ona tene. Na nĩ njĩraga kuga haha mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ ti thĩna, ti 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 status. Ti kwagĩra marĩega, nĩ thĩna ũhumbĩraga waganu wao, tondũ matirĩ na mbia cia gũ-sponsor waganu ũcio. Koguo na kaba wone mũndũ ena mbeca nĩ ũkũhota kũkũrana. Nĩ ũkũhota kũmũmenya ũngĩmũkora enacio. Enacio. Ĩĩ, nĩ Nĩ ũkũhota ũkũhota kũmenya kũmũkũrana. Mĩtugo yake. Nĩ ũkũhota kũmenya mĩtugo yake, tondũ maita maingĩ mbeca ihana njohi, igũcomoraga o ũrĩa ũhana. Rĩu wamenya Wangeci, ũngĩkorwo wĩ mwendi Ngai na wĩ mũthingu na wĩ mũndũ wendete gũthoma kiugo kĩa Ngai na mũhoi, ũngĩhĩtia ũturume gacohi, ũgũthathaiya Mũrungu gũkĩe Nĩguo. ũkomete thĩ. Nĩguo. Kaĩ na experience, ndũkanjĩre. Nĩ ndĩ mũirĩtu mũrata wakwa hanaga ũguo, nĩ ndĩ mũirĩtu mũrata. Nĩ ũrĩnyonia. Nĩngũkuonia. Nĩ ũgũbatara ũnyonie. Koguo Ĩĩ. mbeca nacio rĩ, igũcomoraga ũguo hana. Koguo mũndũ wa ngoro njũru, ona atarĩ arĩ ona ngoro njũru, no nĩ tondũ wa thĩna ũkamũtua humble. Anyihagio nĩ thĩna. Anyihagio nĩ thĩna. Koguo thĩna wehera, kĩũndũ kĩrĩa gĩgacomoka. Koguo we mũndũrũme, we ũretigĩra mũirĩtu nĩ ũndũ wa gũkorwo ena mbeca, amba ũtuĩrie ngoro ya mũndũ ũcio, aya gũkorwo tiguo ahana. No rĩrĩ, harĩ ona thĩna ũngĩ wa ngeci, kũrĩ andũ metĩkĩrĩte mũirĩtu ũcio agakorwo atĩrĩrĩ, mwanake ena ũrũme, nĩ ena rĩrĩ korũme keho ga kũmũkinyia level ya rĩrĩ ya kwarĩria mũirĩtu ũcio wĩna mbeca, na akamũria na makaiguana, no marika nĩ mahikania, rĩu insecurity ĩkahũrwo maita matio. Rĩu mũndũrũme ũyũ wĩra wake ũrĩtuĩkaga gũtuĩka mbwakari wa kũrũmagĩrĩra mũtumia ũyũ, tondũ hakiri ciake nĩ ciathũka, na ndirĩ harĩa cithũkagĩra, tondũ njũragia kĩũria kĩmwe: angĩkorwo biũ biũ wahikia mũirĩtu ũcio na mbeca rĩ, ndũramwĩkũaga tene, nĩ wonire nĩwe waku ũrabatara gũikarania nake rĩ, thĩna wambĩrĩria ha? Wanjie kuga nĩ arakwarĩria ũru na ndacenjetie, ona ndakwaragĩria ũru, acererwo hanini nĩ haro, na ndũrenda nginya kũmenya egũcereirwo kũ. Ĩĩ, na ũng'athagĩria tondũ wĩna mbeca kũngĩra wecirĩtie wamũhikia nĩ ũkamũthĩnia. Okay, waugaga wamũhikia we hacarĩ weciragia atĩa? Tondũ wamũhikiri na mbia icio, noguo ekaga, noguo ekaga wĩra ũcio, athiaga noguo athiaga kũu, atukagĩrwo noguo atukagĩrĩrwo. Nĩkĩ gĩacenjia? Kaĩ we wecirĩtie oka egũtuĩka kĩ? We nĩwe ũgũtuĩka ũrutaga wĩra ũcio arutaga, nake agĩikare nyũmba? Kaĩ ũtekĩte mathabu? Mwanake, mũirĩtu, ĩka mathabu ũtanahikania, ũtanagĩra mũndũ ũcio wa kĩrathi gĩa tofauti rĩ, wĩtware karũgendo. Kũrĩ handũ tũkinyaga tũkauga atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ mwena wa atumia, atumia makauga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhikĩra mũndũ mũthĩni, mũndũ ũtarĩ na mbeca, agĩa no agagũtiga. Ũguo nĩguo andũ aingĩ metĩkĩtie, no reke ngũteithie, na nĩ njĩrĩgĩte gũkuonia handũ hangĩ wa ngeci twĩ nawe tũikarĩte, ngĩkuonia ga script kandĩkĩtwo nĩ mũndũ atĩ hĩndĩ ciothe we wĩ mũtumia, meciria maku makwĩraga nĩ harĩ mũndũ ũngĩ mwegega gũgũkĩra na hau mbere, kana nĩ kuona ũronire mũthuri guo na mũndũ, kana nĩ gwĩciria ũreciririe, kana nĩ meciria maku tu makwĩrĩte no one mũndũ ũngĩ. Ũkoragwo warĩte raini ithandũkũ irebe-inĩ rĩa gũikia kura. Ena mũndũ. Wakinya harĩa hagakorwo hena atumia 1000, nawe ũbatiĩ kuga either we kana aya 1000, ũgabũtĩra arĩa 1000 ũguo. Na njĩra nguhĩ, the moment waikara the moment waikara kenjokere, ũngĩkorwo ũikaraga thĩ we wĩ nyũmba gwaku, mũthuri gwaringwo nĩ bũrũri mweka, no akorwo gũthiĩ gũcemania na nyagũthiĩ, ona akorwo gũkorana na ati ĩno, ona arĩa mena shape njega kũngĩra. Niĩ nona nginya ngorwo ndĩ mũirũ na nyonaga nyonaga akĩhũgũra mũno na andũ arĩa erũ ta Wangeci, niĩ nyonaga ta atendaga andũ airũ, no kaĩ we mũirũ nĩwe wĩ nyũmba gwake ĩ? Nya nyonaga ta atendaga andũ atungu. Niĩ ndatunguhire ndaciara na ndiatindaga akĩnjĩra ndĩ mũnoru. Ona egũthiĩ one kairĩtu kega na kũu, nĩ kura ũraikia wĩ irebe-inĩ, ũgĩikia kura, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgũikĩria kura tiga we mwenyewe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũtindaga ũkĩnjĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩraga athuri tũrĩ acong'i, matirĩ matikoragwo moĩ. Matikoragwo moĩ we akĩrĩ we wĩ gwake. Rĩu wona wamũkora na ka message rĩ, ũgathiĩ profile WhatsApp, ũkarora, ũkona mbica ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, nĩ ya kairĩtu keho minji minji, na no korwo nginya ekuoete kangĩ agekĩra profile ĩrĩkũ. Ĩyo. Ĩ wendaga oya thaka, niĩ nĩ ndakũrire wa mbere, we wamwĩra nĩ wakũrire ndekũĩ, wendaga wacio athaka, niĩ ndirĩ ũndũ ũhana, nĩwe wamwĩra ndũrĩ ũndũ ũhiana. Ndaroĩ. Ũguo kĩu ũmwĩraga nĩkĩonaga, ndakoragwo onete. We nĩwe ũkoragwo ũkĩmũcanũra wĩ mũkũrũ mũno, nĩ wagacire, nĩ waremirwo nĩ gwĩthamba, ndiũĩ kana endaga agũtware babu agũkumuthe. Mau maũndũ mothe nĩwe wĩikagiria kura, ũikagia kura. Nĩ ũrona mũndũ, tuge ta rĩu mũthuri ũrĩa mũgathe wĩtagwo Ũkaga wĩtagwo gũtwarĩria mheshimiwa o ũgĩtũrumaga. Sorry, ti sorry, nĩguo kũrĩ mheshimiwa ũrĩa wĩtagwo Muigai wa Kenyatta, athiĩ irebe-inĩ magĩcindana na mũndũ ũngĩ ta hihi Honorable O ũcio Raila. Ũngĩ. O ũrĩa ũngĩ marĩcindana, aingĩre irebe-inĩ, handũ ha kwĩikĩria kura aikĩrie ũcio ũngĩ. Nĩ kũrĩ ũrimũ ũkĩrĩte ũcio? Akĩrĩ guo twĩkaga. We nĩwe wĩ nyũmba, ona nĩwe akuire gakĩrehe kwanyu, ona andũ othe nĩ moĩ nĩwe mũka, no we ũikaraga kũu ũkĩmenyaga hena andũ angĩ endete gũgũkĩra. Ikia kura biũ mũtumia ũyũ, macũngĩrĩro ciatarwo na ciarĩka, ũrĩringa ĩrĩa buremu na gũtirĩ mũndũ ũgakũingata. Ĩ athuri Tiga aya- ĩ gũikĩria andũ athuri- angĩ kura. Athuri aya matũraga meraga mũndũ nĩ njũĩ uma na ng'ania. Akĩrĩ o kura makoragwo magĩikia. Kĩndũ kĩa mbere, mũthuri ũrĩa wothe ũtindaga akĩinĩra mũtumia, nĩ wethamba ũkonwo, nĩ wegamia ũkegemeria arũme arĩa angĩ, weruta kũ list-inĩ wa mbere. Akorwo agemeria arũme no ithuĩ mũndũ rũme, ndũkĩare raini inyuothe mũrĩ arũme mwĩgemerio, wĩyeheririe ka watuĩkire mũtumia. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria na Grace Destiny. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩhũra thimũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩũria kĩũria. Tafadhali reke andũ arĩa mena ciũria cia kĩhiko mahũre thimũ. Rĩa mũico nĩrĩo tũkoragwo tũkĩoya thimũ cia social media. Reke atumia arĩa mena mathĩna mahũre, reke athuri arĩa mena mathĩna mahũre. Angĩkorwo ndũrĩ na thĩna, please tiga kũhũra thimũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na Grace Destiny kiboko yao. Nĩwanyita? Koguo rĩ, kĩrathi gĩtirĩ na thĩna, no we wĩharĩirie nginya nĩ wĩtwarĩte karũgendo ga kũmenya mũtumia wakwa, tondũ nĩ rutaga wĩra na nĩ arĩ mbeca na nĩ ndamwendire ahana oro ũguo na nĩ andĩaga, nĩ ngũmũreka atuĩke we, ndikũmwĩkũĩra, ndikũmwĩciria ũru, ndikũmũharas na ndikũmũthumbũra, tondũ harĩa agĩrĩra noho naniĩ ndagĩrĩra. Ai kwanja gũrie kwanja wekage mathabu ma rĩrĩ, nĩ arĩ na andũ angĩ mangĩamwendire, ĩĩ, no nĩ nionire no nĩ arũme angĩ nĩ marĩ gathĩna, na nĩ sorry mũno arũme, ũmũthĩ ndirĩ na kĩrĩa na thana inyuĩ. Arũme angĩ nĩ marĩ gathĩna na ndirikana nĩ wa realize atĩ mũndũrũme ona ũtarĩ ũndũ, sorry, ti mũndũ ũtarĩ ũndũ ahana, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ ahana, mũndũ wĩ thĩ biũ, Mũndũrũme wĩ thĩ, ona ndarĩ na handũ akomaga, ũterutanagĩria. Ona to kwaga kwĩrutanĩria, ũtarĩ advantaged, tuge ũguo, ũtarĩ aragwĩrwo nĩ mũnyaka wa Jehova, mũndũ rĩngĩ ona ndarĩ na ha gũikara, aikaraga kahiga igũrũ, nĩho akomaga, nĩho okĩraga, nĩ ũrĩ wamuona eng'eng'eng'etete kũrũgamia mũtumia mũrũngarũ ũguo ũroneka ena mbeca ciake bengi, akanjia kũmwa nĩ aramwenda? Nĩ kũrĩ arũme metĩkĩtie Nĩguo, ũguo. nĩ kũrĩ. Na nĩ wega mũno, niĩ nĩ ngenagĩra mũndũrũme wothe ũhotaga kũ approach mũtumia ũtekũmakio nĩ ũrĩa we mũtumia kĩrathi ũhana, gĩake. ngamenya mũndũ ũcio nĩ aramenya nĩ mũndũrũme na we mũtumia, na ũndũ ũcio nĩguo tũbataraga. Bataraga gũkorwo wĩ mũtumia na ndĩ mũndũrũme, tũhikanie. No nĩ njũragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ waku nĩ wĩharĩrĩirie, wĩtĩkĩtie nginya Agĩrĩire ha? kwĩharĩria Ũguo, nginya ha? Agĩrĩire kwĩharĩria atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũyũ rĩ, nĩ arĩ na maũndũ make o toguo wamũkora namo, na wĩĩre atĩrĩrĩ, nĩ arĩ andũ angĩ mũno angĩendire ũguo. Gĩtũmi gĩake kũnjagũra na gwĩtĩkĩra kũhikĩra nĩ tondũ nĩ thakame yake na yakwa iguithania. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny. Reke tuoe thimũ igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha agũcokerie kĩũria gĩake. Hello. Halo, Hai, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Mũraria na Aida kuma Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ kwega, Aida? Nyĩrĩ nĩ kwega biũ, wa njeci witũ. Ũria kĩũria na ihenya nĩgetha tuoe icio ingĩ. Ngeithĩria Grace Destiny mũno. Nĩ kwega mũno. Rĩu wa njeci ĩ. Ũria. Oi, airĩtu monire thĩna biũ tondũ rĩrĩ. Ũgũcemania na mũndũ ũcio Grace arauga atĩ ti wa kĩrathi gĩaku. Mũndũ ũcio wamũthondeka ningĩ ona ũndũ mwega rĩ, agagũtiganĩria. Agagũtiganĩria. Ĩĩ, rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, rĩu rĩmwe mũndũ aikaraga akauga ndũreke njathie ũcio wa kĩrathi gĩakwa tũgĩgĩtwarane. Ĩĩ, ni ningĩ rĩmwe ũkauga reke ndĩmuoe ndĩmũthambie, na nĩ agũthambio nake, rĩu wamũthambia akona andũ angĩ, rĩu rĩ tũkarigwo mũndũ agwĩka atĩa. Reke twĩrwo. Ĩĩ, mwĩre Thank atwĩre no you. mũgeithie mũno, nĩ atũkenagia mũno. Thank you. Nĩageithĩka. Thank Tuoe you, thimũ good ĩngĩ. day. Nĩ ũranyita ciũria. Hello. Hello. We, we. We wĩna kĩũria, we Sami? Ĩĩ, ndĩna, aya, ndĩna kĩo, Wangeci. Ehe, ũria. Njuge ũcio ũguo nĩ Samu wa Samte kuma mwena wa Naikuru. Niĩ tera Grace Destiny ĩrenda andeithie tondũ mũtumia wakwa onaga nĩ mũthaka mũno. Ndũkaona ndaria akauga nĩ mũthaka mũno, no athiĩ endwo nĩ ũngĩ. Ĩ nake ũcio rĩ, ũkũmwĩra atĩ ũyũ ũguo atĩte ndararĩrio tondũ nĩ mũthaka? Reke tũigue, reke tũigue. Ĩni. Kabisa, ũguo kũmenya ũrĩa ũkũmenya. Ehe, hello. Hello. Nĩkwana atĩa wawerũ? Ĩĩ. Nĩ Sami ndĩrathekerera. Ah, sorry. Rĩu rĩ, ũrie kĩũria. Ĩĩ. Na ũhorie TV yaku wa werũ. Ĩĩ. Horia TV nĩgetha tũiguane. Ĩĩ, ndĩrahoria. Ũria aria na Grace. O, Grace, Yo, ũrĩ mwega? Mũno mũno. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Halo? Hello. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, Grace. Ũria. Ũgĩ ũyũ warutire kuo nĩ gũthomera ĩ kana nĩ gũciarwo naguo? Biblia yugaga ũgĩ no taũkũ ciumaga kwĩ Ngai. We nduma na kĩũria we. Kĩu nĩ kĩũria wa ngeci. Oh. Ũgĩ umaga kwĩ Ngai kana nĩ wa gũthoma kana nĩ wa kĩmerera, no Ngai ũngĩkũhe. Ai, Thank you, we rĩ. thank you, thank you. Nĩ gũgũcokeria tũgĩthiĩ na mbere. Aya. Thank you. Tuoe ĩmwe ya mũico. Ĩĩ. Hello. Hello. Hi, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Mwaria na Esther kuma Naikuru. Naikuru nĩ kwega, Esther? Nĩ kwega biũ. Ũrenda kũria Grace kĩũria kĩrĩkũ? Niĩ ngwendaga kuma nja hanini. Nĩ ngwendaga Grace atare rĩrĩ. Athuri arĩa mokaga manyuaga njohi, magoka kũruma atumia ao mbere ya ciana. Na rũcinĩ wamwĩra ũrĩa arekaga rĩ, Akarũga. Akarũga akauga nĩ maheni. Athuri acio ũngĩmatara atĩa, tondũ nĩ marainithia gĩtĩo Acio nĩ maretua ta mĩbuko. kũrĩ ciana? Nĩguo. Ndeyũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio no aikarie mwana wake thĩ atĩ akĩmũtara, ndũgekage ũndũ, ndũgekage ũũ, na nĩwe wonagia mwana mĩtugo mĩũru? Ekaga, yani ndarĩ na gĩtĩo, yani Grace nĩ mwana ũcio no ekũmarĩria. amũhe gĩtĩo kweli? Nĩ ekũmarĩria thaa ici. Thank you. Mũrutiana kĩu kĩa mũthuri ũcio nĩgetha tũcoke mũkaro. Mũthuri ũcio ũthiaga akanyua nĩgetha oke arumane rĩ, wa mbere nĩ kĩguoya. Angĩkorwo ndangĩrumana atanyuĩte, hatirĩ nĩ gũte. Atige ũrimũ. Angĩkorwo nĩ aramenya ũguo arauga nĩ ma na nĩ justified ũguo aranegena rĩ, nĩ oke ecũmba ta mũndũrũme, aikare thĩ auge ũguo arauga. Ũndũ wa kerĩ, kũruma mũtumia kwanja mbere ya ciana, ndũgecirie nĩ mũtumia ũcio ũranyararithia, we nĩwe ũrenyararithia, tondũ ciana icio no ciage kũnyita thaa ici ũrĩa ũreka, no magimara nĩ makaririkana warumaga nyina mbere yao. Nĩkĩo gĩratũma ũkorane na athuri maihũire gũkũ mtaani wa ngeci, marorũra na tũmbagi makĩhoyaga gĩa kũrĩa, makiugaga ciana ciao nĩ ciamatiganĩirie. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ wekaga mbere ya ciana icio? Tondũ kĩrĩa ũrahanda nĩkĩo ũkagetha. Na ĩkorwo wonetie ciana ciaku gũcima gĩtĩo, ona no No magakoima igakoima. maneneha. Koguo mũthuri, please, akorwo ũthiaga kũruma mũtumia waku hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrĩu, Ona garũrĩra. ona makĩhũragwo mbere ya ciana. Ĩĩ, ũndũ ũcio ũthũkagia ngoro ya ciana, na no magakũgarũrũka ũkũra no ũkerira. Mũndũ ũcio ũngĩ ekũrĩtie atĩrĩ, tiga nowe wa kũria ndutĩte ũgĩ kũ, nĩ ndamũcokeria ũcio. Nĩ wa Jesu. He ũyũ ũngĩ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, angĩkorwo woya mũndũ wa thambia rĩ, athiĩ ũguo agũtiga rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? He ũndũ ũmwe ngwenda kuga, nĩ kũrĩ andũ maingĩraga na wenji na ũkuri. Mwanake ageka mathabu akamenya niĩ ndikũhacwo ngũnyitana na mũtumia fulani tondũ nĩ aranyonirie no anyende. Ĩyo nĩ ngoro, na reke ngwĩre, tondũ ndũngĩhota kũmenya ngoro ya mũndũ nĩ hithĩku mũno, tũtingĩtiga gwĩka wega nĩ ũndũ wa arĩa matwĩkaga ũru. Kwĩragwo mwĩki wega athi na mbere gwĩka wega, mwĩki ũru athi na mbere gwĩka ũru. No Niĩ makagetha. ndingĩrũgama njuge atĩrĩrĩ, atĩ ndũkae guoya mũndũ ũthambie gĩko ngoro yaku nĩ yamwenda na nĩ mwendana, angĩkorwo nĩ ungumania enaguo thĩinĩ wake. Ngũkwĩra o ũndũ ũmwe, mwarĩ wa ithe witũ, mũndũrũme ũcio wakuoya agũtekera advantage, wamuoya wamũthambia wamũrũngaria agũtiga, ndigũkũhenia, akinya harĩa nja cimũtigaga o hau igagũcokerera. Thĩ ĩno nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo karma, and karma is a bitch. It's a bitch, man. Hey. Ke ngwĩre, kĩũndũ kĩu gĩtithiaga matu-inĩ, nĩ gĩa gũkũ thĩ. Ndĩ mũira wa ũhoro ũcio, na ndũkanjũrie nĩkĩ. Mũndũ wothe ũngĩkũhũthĩrĩra wara nĩgetha egune na indo ciaku kana na wega wa ngoro yaku, acoke arũge harĩa ecirie gũthiĩ gũkena, ndakenaga. Koguo ndũkagĩa na thĩna, mwarĩ wa ithe witũ. Njoke ngwĩre, handa wendo na nĩ ũkagetha wendo. Mũndũ ndagethaga kũrĩa ahandaga, agethaga kĩrĩa ahandaga. Koguo handa wendo, wendo waga kũgetha he mũmaramari ũyũ, Ngai no Kũrĩ agakũrathima kĩũria na kĩngĩ wendo ũngĩ. kiuma ho. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ? Kĩu kiuma kĩa mbere kĩu Kĩu ndacokia. kiuma kĩa mbere. Gĩa kerĩ kiuma rĩrĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere twetereire kĩũria kĩu kĩngĩ, ũkũrĩkagĩrĩria harĩrĩ ha mũndũrũme, tondũ nĩtũrĩkirie mũtumia. Mũndũrũme wa waingĩra kĩhiko-inĩ kĩa mũtumia wĩna mbeca na nĩwe acagũra, acoka ambia gwĩtigĩra. Rĩu hau nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, wĩ mũndũrũme ũrabatara kũmenya ũndũ ũmwe, mũtumia ũcio arĩ na choice ingĩ nyingĩ na we nĩwe acagũrire. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno ũngĩka nĩ kwamba gũkenera Ngai, nĩ tondũ wa mbere nĩ wagĩa na shortcut ya gũkwambararia. Oya mweke ũcio, tiga kwenda kĩrĩa gĩtũmaga kĩnene gĩtũmaga mũndũrũme ũcio atũre ena thĩna na akĩiguaga e wa thĩ rĩ, nĩ tũgũcoka tũke ũhoro-inĩ wa gĩthomo, tondũ haha tũraria ũhoro wa mbeca. Mũndũrũme ũcio rĩ, kĩrĩa ũbataraga gwĩka wĩ mũndũrũme, ũngĩcemania na mũtumia wĩna mbeca na no agũteithie, tiga kwenda kũrehagĩrwo, tiga kwenda athũkũma akũrehera mbia rĩu ũkahũthĩra. Enda gũtuĩka mũndũrũme kamiri. No gũtuĩka mũndũrũme kamiri atĩa? Ndaraga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, aria na mũtumia ũcio waku, tondũ nĩ akwendete na ndangĩthũra gũkũ empower, na onake ndangĩthũra wĩna hinya ũkamũteithia oro nake. Geriai ũrĩa mũgũbanga atĩrĩrĩ, angĩkorwo he ũndũ angĩka onakorwo nĩ rũni egũkũhe, ũ establish kĩoneki gĩaku. Kĩoneki gĩkĩ rĩu gĩthonge mbere ya gĩake, nĩgetha onake aiguage atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũthuri ndĩ nake, nawe ũkaiguaga nĩ mũtumia. Haya. Nĩgetha guoya ũgũthire. Reke tũkorwo Ĩtĩkĩra tũgĩthoma feedback, kũrũgama reke onawe. tũkorwo tũgĩthoma feedback na nĩgetha tũmenye andũ marauga atĩa. Nĩguo. Peter Kimani arauga atĩrĩrĩ, Karen na mũthiage, ehe, Karen na mũthaiga wendo nĩ wagire, nĩkĩ gĩtũmaga atumia maga mbeca nyingĩ Magĩa. magaikara, ehe, Magĩa makagĩa mbeca nyingĩ. athuri, makagia makagia kana magaikarĩra athuri ao, na ndinauga nĩ othe. Ehe. Niguo. Harriet Baby akiuga well represented, mũirĩtu ũrahika agĩrĩirwo kũrora kĩ? Ũyũ nake etagwo Wambui kuma Gilgil. Niĩ ndĩ na mũthuri wene na nĩ aregete gũtigana na niĩ tondũ niĩ ndituĩte itua rĩa gũtigana nake, njetereire nginya rĩrĩa ngona mũndũ wa kĩrathi gĩakwa. Ngai mwathani wa Isiraeli. Niĩ ndĩ na mũthuri wene na nĩ aregete gũtigana na niĩ tondũ na niĩ nĩ nduĩte itua rĩa gũtigana nake, njetereire nginyagia rĩrĩa ngona mũndũ wa kĩrathi gĩakwa. Ingĩka atĩa, Madam Grace Destiny? Nĩwanyita kĩũria kĩu? Nĩndanyita. Haya. Hai Kameme, phone ya bwanangu nilichukua niangalie pictures, nikapatana na pictures za wasichana, isitoshe kwa video zake ni watu hawana nguo. Please advise, what do I do? The answer is, Haya, kwa huyo haya. jibu ni wachana na Ndĩrarĩ simu. na mũthuri, nĩ ũranyita ciũria. Ĩĩ, We nyitĩte wario ithatũ. hau, we wario hau, menye na nĩ ciũria ũrĩa ndĩroria. Ndĩrarĩ na mũthuri na nĩ arorire tondũ wĩra ũrĩa ararĩ nĩ ũrathirire, gwĩka atĩa? Haya, ya mũico, ĩyo nĩyo ya mũico. Ĩyo nĩyo ya mũico. Na reke tũkorwo tũgĩcokereria. Nĩ wanyita ciũria icio? Nĩndanyita imwe. Mũthuri Haya. ũyũ rĩ, arorire tondũ we wĩra wake nĩ wathira. Wĩra wa mũthuri nĩ ũrathirire. Rĩu mũthuri arora. Arora. Mwethe na thimũ ũmwĩre ndũrĩ na thĩna, ti mbia wahikĩire. Acoke mũciĩ nĩ mũkuona wĩra ũngĩ. Ĩyo noyo anja. No nĩkĩ kĩngĩcũkĩrĩria mũthuri ũcio kũra? Nĩ guoya. Akona Tondũ ta atarĩ wa bata. nĩamuonetie nĩ mbeca endete Ĩ mũno. hihi kana ageciria we mwenye, ona mũthuri no ecirie value yake ĩ mbeca-inĩ. Ndĩrarĩ na thimũ ya mũthuri wakwa, ndĩrona mbica na isitoshe arona mbia, Mbica mbica cia andũ video menjaga ciĩ njaga. Ĩ, na airĩtu. Ĩĩ, iganwo nĩ thimũ yaku mwarĩ wa ithe witũ, na ũrorage mbica iria ciĩ thimũ-inĩ yaku. Andũ maroraga thimũ ciene nĩkĩ? Niĩ nĩguo ndarigwo. Thimũ yene tigana nayo, hau nĩ thĩna ũrereheire we mwenyewe na nowe ũngĩninĩra. Koguo thimũ yene tigana nayo, na mbica icio ti ciaku, na hatirĩ ũndũ irokana na maica maku na mũthuri waku. Thank you. Haya, Kĩu kĩngĩ ndĩ na kiuma mũthuri atĩrĩrĩ. wene na nĩ aregete gũtigana na niĩ na ndirenda kũmũtiga nĩgetha njethe mũthuri wa kĩrathi gĩakwa. Ũyũ we nĩ weka wega mũno. Kwa njĩra wa mbere nĩ kwenda gũtiga mũthuri ũcio wene nĩgetha wethe mũthuri wa kĩrathi gĩaku. Thiĩ ona mbere gũthingata ũhoro waku wa gũtigana. Nĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũtigana na mũndũ, ona no ũthame harĩa ũikaraga atige kũmenya nĩ ha, na ũcenjie namba ya thimũ, mũrĩre na magũrũ, tondũ nĩ wene o toguo ũrauga, na nĩ ũkũgĩa waku wona weheria wene mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩũria kĩu gĩkiuma Wa kĩrathi atĩrĩrĩ, gĩaku. homa na kĩũria kĩu kiuma hau mbere gĩkugaga atĩa? Ndikwĩrire no kwaria ũraria Niĩ haha. cia mbere nĩ iriganĩire, ona tũrĩthomaga kĩmwe tũgĩcokagia. Nĩ kũrĩkĩrĩria Ndĩkĩrĩ na tũrarĩkĩrĩria. kambiuta hakiri-inĩ. Tũkũrĩkĩrĩria, tũrarĩkĩrĩria. Tũrĩkĩrĩrie, tũtigane na ciũria icio ingĩ, nĩ tũgagũcokeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani nĩ egũtũteithia. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrathi, either gĩthomo kana mbeca, ũtanahikĩra mũndũ wa kĩrathi kĩu kĩngĩ, amba wĩke mathabu. Tiga kũ assume maũndũ mothe nĩ mekũingĩrana, tondũ wahota gũkorwo ũreciria tiguo kũrĩ. Ĩka mathabu na wĩcũranie ũrũme waku na wĩtĩkia waku ũkinyĩte ha, ũndũ ũkũhota kũhanda mũndũ ũcio ũngĩ. Ona we wĩ kairĩtu wahikio nĩ mũndũ wĩna mbeca rĩ, kana mũthomu rĩ, ũrĩtindaga ũgĩciria nĩ ararĩrio nĩ graduate cia rika rĩake na arĩa mena mbeca take. Ĩtĩkĩra kwĩĩtĩkĩra, wambe waiganĩre na ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩwe acagũrĩte gatagatĩ ka aingĩ. Rutia hau, anjia nawe gwĩthondeka. Angĩkorwo ũhikĩtio nĩ mũndũ kana ũkahikĩra Mũndũ wa kĩrathi different, anjia kwĩyandandũra, anjia kwĩyambararia onawe. Akorwo wĩ mũndũrũme na wĩna mũtumia wĩna mbeca gũgũkĩra, mwĩre mũteithanie akwambatĩrie nĩgetha onawe ũgĩe na kĩrathi gĩaku. Na wagĩa na kĩrathi gĩaku, ndũkariganĩrwo nĩ ciande iria ũrakinyangĩte ũkĩambata. Ũguo nĩguo ingiuga. Ndĩna gĩthomo gĩa singles mweri 6 wa 10, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa Kameme kũnjĩtĩkĩria gũtangatha ũhoro ũcio haha. Gĩthomo kĩu nĩ kĩa mũndũ wothe single kumia mĩaka 28 29, mũndũ mũgima, ti tũirĩtu tũtũ mĩcacana, mũndũ wothe mũgima ũtahikĩte na ũtahikanĩtie. Tũgacemania Destiny Gardens mweri 6 mweri wa 10 thaa 8, na marĩhi nĩ ngiri ĩyo na magana maya peke yake. Ũke ũrĩe na ũthomithio, Na ũcoke thutha macemanie. ũcio, yeah? Macemanie. Na mwaya ũgacemania na mũndũ wa igego rĩaku o gatagatĩ-inĩ kau. Koguo rĩ, Destiny Connection. Ũguo mũgoka mũthenya ũcio. Wenda kũmenya mũno makĩria, ũthiĩ Facebook yakwa nĩ Grace Destiny, ũnyandĩkĩre message, nĩ ũkũngora hau. Na ũngĩetha YouTube ciakwa thĩinĩ wa kĩrĩa channel, kĩrĩa nyamũ cia mĩikaranĩrie video ciakwa, waya gũkora ĩmwe ĩna namba yakwa, ũngĩgĩcemania nayo ndũhũrĩre nĩgetha ngũtarĩrie Reke mũthĩ makĩria. kũhe uge namba. Nĩ ngatho mũno wa Ngeci, nĩkĩo ngwenda mũthĩ nĩ ũkũnyua cũrũ ũrĩa mũnene. Namba yakwa nĩ 0724 537 530. 0724, mboko nje guoko, 537 530, 0724 537 530. Nĩ ndũkahe rĩngĩ. Thank you mũno, Grace Destiny. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngai wa muoyo kũrathime mũno. Amen. Na nĩ tũrarora nĩ ndĩreterera gĩthomo kĩu gĩa singles nĩgetha andũ makorwo makĩmenya na kũmenya Ĩĩ, maũndũ ũyũ ũtakĩrĩ maingĩ. single, Mweri enda gĩthomo gĩa 6, singles ĩĩ, nĩkĩ? ndĩrĩ single. Sawa. Mweri 6 October, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania. Thank Ngai wa you. muoyo akũrathime. Amen. Thank you. Tũkanyue cũrũ. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, mwĩroreri. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũtua namba ĩmwe. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthomithanagia na ithuĩ, na no tũgũtonga in Jesus name. Wĩrutĩre kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũtangĩenda. Ti maũndũ marĩa andũ arĩa mũngĩhota gũikarania nao rĩ, ti kĩgeranio kĩa Ngai. Ũngĩhota kwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũragwĩka ũru rĩ, Ngai nĩ egũkorwo agĩkũrathima, tondũ agũcũthagĩrĩria e igũrũ akauga, nama nama gaka nĩ kana gakwa. Ndũgathiĩ haraya, tũracokereria twambe tuone feedback mbili tatu na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie.